Nĩ mĩaka 4 rĩu kuma rĩrĩa ũtongoria wa thirikari cia kaunti wanjĩrĩirie, ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũgĩterebwo nĩ magavana kaunti-inĩ 47 guothe bũrũri-inĩ. Na magavana rĩu marauga atĩ nĩ mahotete kũhingia maũndũ maingĩ ma kũguna aikari arĩa makoragwo makĩrũgamĩrĩra gwa kahinda ka mĩaka 4. Akĩruta ndũmĩrĩri ya ũrĩa ũtongoria wa kaunti ũtariĩ, ũrĩa ũkoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Peter Munya, arauga thirikari cia kaunti nĩ cigacĩrithĩtie sekta ya ũrĩmi hanene kũgerera gĩthomo kũrĩ arĩmi nĩguo gũtheremia ũrĩmi wa mĩmera na mahiũ, kũheana mbegũ na fertilizer kũrĩ arĩmi, ũrĩmi wa maĩ, macini cia kũguna arĩmi ta cia kũhĩhia iria na maũndũ mangĩ maingĩ. The purchase of 344 tractors, establishment and rehabilitation of 34 agriculture mechanization centers and 32 agricultural training centers, construction and maintenance of 332 milk coolers, purchase and distribution of 1,712 greenhouses underscore some of the major achievements. Munya ningĩ arauga sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩgacĩrĩte makĩria kuma rĩrĩa yoirwo nĩ thirikari cia kaunti. Arauga thirikari icio cihũthĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 200 kahinda ka mĩaka 4 nĩguo gwaka mathibitarĩ kaunti-inĩ ciothe, cikandĩka mandagĩtarĩ na manurses, cikagũra ndawa na macini cia ũrigitani hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ ma kũgacĩrithia sekta ĩyo. In 2012 there were 874 doctors and 6,620 nurses in the entire country. Currently there are 4,008 doctors. Harĩ ũkũria wa mataũni, kanjũ ya magavana ĩrauga nĩ yakĩte thoko makĩria 290 ĩgekĩra matawa taũni-inĩ citiganĩte hamwe na kwambĩka mĩtaratara ya gũte takataka ũrĩa kwagĩrĩire. Sekta ingĩ iria magavana marauga nĩ matheremetie ĩkĩringithanio na ũrĩa kwarĩ hau kabere nĩ ũhoro wĩgiĩ gwaka mabarabara, gĩthomo na ũgendi. Tarmacked roads 379 kilometers, murramed, graded or graveled roads 35,934 kilometers. Na thutha wa ndũmĩrĩri ya ũrĩa wathani wa thirikari cia kaunti ũtariĩ, magavana nĩ mathurire atongoria erũ arĩa megũkorwo wabici-inĩ mũire wa gĩthurano kĩnene. Gavana wa Turkana Josephat Nanok rĩu nĩwe mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kanjũ ya magavana, akĩoya gĩturwa kĩrĩa kĩranyitĩrĩirwo nĩ gavana wa Meru Peter Munya. Gavana wa Taita Taveta John Mrutu nĩ athurirwo o rĩngĩ ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ, nake gavana wa Kiambu William Kabogo athurwo ta mũtabania wa mĩbango wa kanjũ ya magavana. To express my sincere, heartfelt gratitude to the members of the council for putting their trust in me by electing me as chairman of the Council of Governors. I am truly honored by this appointment. Atongoria acio magĩrĩire kũnyitĩrĩra iturwa icio kahinda ka mĩaka 2, no aya mathurwo megũtungata kahinda ka mĩeri ta 2 tu, tondũ gĩthurano kĩnene nĩ kĩa mweri wa 8 mwaka ũyũ. Maina wa Wairegi, Inooro TV.